Gutiri undu tanganja hani haria tukorwo tukirika imwe kwa imwe tugakorwo tukimenya uria thuguri ya tinda ni iria kone WAMBUI wa ICHUGU na tukiambiriria ati indo cia muigana wa bilioni 3 ni ihithukirio ni honge cia thirikari na iria irathi na mbere na kurona ungumania guku bururi-ini. WAMBUI wa Gakibe na riboti ino. Orere ungumania urahurana naguo ni honge ciothe bururi-ini. Riu munene wa watho niwe Paul Kihara ni ugite bilioni 2.5 ni cicokete kumana na macira maria matafanitio maria ni muigana wa macira 549 maria makoretwo magikika kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2018. Honge iria citeithiriirie hari kuhurana na ungumania ni hamwe na ruhonge rwa EACC, ofisi ya munene wa thitango, ruhonge rwa uthuthuria ni ruo National Intelligence Service, ruhonge rwa urogoti wa magoti ni ruo KRA, o hamwe na honge ingi. Oho Kihara ni ugite ati broti ya muigana wa bilioni 1.6 iria irikitie gucokerio thirikari ni gukorwo ikiheo University ya Nairobi. Handu-ini ha Gikuyu, Wonjoria riakwa ni WAMBUI wa Gakibe. Thengiu WAMBUI wa Gakibe ni undu wa riboti ura tugithi kuri riboti ingi ni ati thirikari nene itanyite kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 2.7 hari kwarahura urimi wa igo guku bururi-ini. Uhoro uyu wanirwo ni minista wa urimi Mwangi Kionjuri akiuga hari mbeca icio arimi a igo ni matanyitwo kwamukira ciringi bilioni 1.9. Ihindi-ini oro riu Kionjuri ni augire thirikari ndigwitikira andu kiumbe mathi na mbere na gwitongia na thithino ya arimi. Kambuni ya guthondeka njohi ya East Africa Breweries kana EABL ni yandikithitie nyongerera ya faita ya gicunje kia 33 hari igana thutha wa kwandikithia faita ya muigana wa ciringi bilioni 6.6 ukiringithania na mwaka muthiru kuria mandikithirie muigana wa ciringi bilioni 5. Wanja wa Moru na riboti ino. Mwisho wa mwaka wa 2018 kambuni ya uthondeki wa njohi EABL ni tarete faida ya gicunje gia 13 niguo gukinyiria ciringi bilioni 41.6 na bururi wa Tanzania ukuritwo gika wega makiria. Kenya na Uganda mena kioneki gia kwendia gicunje kia 12 hari igana. Seneta Kegi erejetie gicunje kia 72 guku bururi-ini wa Kenya na cio njohi nduru gicunje kia 35. Kuria Seneta Kegi yendetie gicunje kia 72 na cio njohi nduru cikendia gicunje kia 35 kuria yambatire na gicunje gia 17 gukinyiria mwaka muhetũku. Seneta Trademark nayo yendetie gicunje gia 65 hari igana bururi-ini wa Tanzania na njohi nduru kwendia gicunje gia 16. Thengiu Wanja wa Moru ni undu wa riboti iyo. Riu reke tukorwo tukimenya uria ciringi ya tinda igicenjanio na ingi. Na tondu mwendika gwa Gatungu ni kwenjera enjagira hari kinani ngenjere maingi megi wonjorie tucemanie muthi wa kere kiumia twerekeire ni riakwa ni WAMBUI wa ICHUGU ngikwendithiria weekend njega.